Erwe ete akathoni wa Musomba na wa iguru ni andu mena wa power po thini wa thirikari mekare nthi mabange uboro wa kirinda kana mendane. Handu-ini hake uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia mungi Kimaina Njenga ni oritie andu a nyumba ya Mumbi manyitane niguo magie na uge maundu-ini ma uthii wa na mbere wa bururi. Na angikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Rutori niki kiragiria tuikare thi na kanini kega na wa Musomba na tuceranire. Ritana riri riukite ciumia nini kuma rigathi etikira kuri na njatukano gatagati-ini ka atongoria a gitaru kia Mount Kenya makiria aria mari thirikari-ini o mundu akigeria kwiguciria na gwake. We have a few challenges here and there, people competing to be seen to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart, but those differences are cosmetic. Kiumia kihituku akiaria na ceceni imwe ya radio Rigathi ni ahithuririe ni arikitie gukania atongoria a gitaru giki kuruma kana kunyururia Uhuru Kenyatta ari njira imwe ya gwetha wiguano nake. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na atongoria aria mathuritwo kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni maiguanire na kayo kamwe guteaniria uteti kwa ihinda-ini riri na handu-ini hau mekirire gutungatira muingi wa mwena uyu. Matongoretio ni governor wa kaunti ino Kiaribadilisha atongoria ya maugite haro na njukaniriro iria cianakorwo kaunti-ini hau kabere ni ithararitie mihango ya uthii wa na mbere na gutuma aikari a kaunti ino mahitukwo ni tabarira cia uthii wa na mbere kuma kuri thirikari-ini nene. Thutha wa kwandika mĩario ironeka kwagira gavana wa Nyandarua Kiaribadilisha gitio makimukuruhania na gucenjia igongona ria kumatha taranda cia aini kuma itura ria Gita nginya mwena wa Olkalau. Riu seneta wa Nyandarua John Methu na mubunge wa Gibibiri wa Jikumuhia ni macongete muhera kuri aikari a Nyandarua. Na nikio waiguire athie bu aya eri matashoketie ikinya riri thutha wa aini gutherio rari wigerereki wao gucagura igongona ria rigatafanio mwena wa Olkalau na hatire handu na hamwe gavana Badilisha aranyitire itemi hari itua riri. Tutigane ina siasa ihinda riri tigai gutu disappoint kana gukorwo mugitwaririra muno na njira nene tuhe ikanya tumurutire wira mwaka umwe wathira no wihugure wone ndirarihagira mwana wakwa bithi 5,000 no muthi ndirariha 2,000 ndirari thitima umuthi ndina thitima. Mĩario ĩno yũkĩte hĩndĩ ya igongona rĩa gucokia ngatho rĩrĩa rĩratabanagio nĩ MCA wa Wanjohi Isaac Kung'u. MCAs a Nyandarua makĩĩta gutigĩrĩra Nyandarua ndĩnacoka harĩ ndũgamano cia ũtongoria ta hau kabere. Mũtongoria wothe aheo gĩtĩo na makĩria gavana wa Nyandarua aheo gĩtĩo kĩnene tondũ nĩ wanyitithanĩtie Nyandarua ĩgakira. Gutire mundu MCA urenda kuigua yaro ya Nyandarua gutire ungienda kuri assembly tukoro tukirwa tugete o na nengenete ni undu wa brain iria murehete nyakuria taru ungirora motions and bills tondu icio ni cia bata motions and bills iria tuigereire thiini wa bungere cia kuiga maundu wega. Ithueta nominated MCAs na elected MCAs twithutha wa governor tumunyitireire tondu rekei ndimwire okorwo kuri mutongoria turaheirwo mwega ni gavana witu mugathe uguo muraigwikirite. Gavana wa Nyandarua Kiaribadilisha uria urahumbite riri igongona riri augite ni ahaririirie kunyitanira na atongoria othe a Nyandarua hatari guthitukania miario yake kinyitwo mbaru ni atongoria aingi Nyandarua. ithuothe twi hamwe abunge itu seneta mama county na gavana ni twahotire kuhoya farafara nyingi muno na ni mukuona farafara icio budget ito ni ranjirie wira cikenjie gwakwo na mundu mwana ngihota wira uriku. Mwena-ini wake Kung'u augite atacoketie ikinya riri ria gucokia ngatho na njira ya kurugamia igongona ria kanitha kuona niguo muthingi wake wa utongoria. No njoe kanya gaka njire Jehova ni thank you ni tondu wa muturire wakwa. Hamwe na uguo Kung'u eranĩire gutigĩrĩra ni akinyaniria tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ na makĩria gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti. Make sure maũndũ marĩa twarĩkanĩire na inyuĩ nĩ ngũmaruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV
Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Tukiuma Nyandarua tuthi kaunti-ini ya Kiambu kuria arimi a mahiũ kaunti-ini no ni marahoya thirikari guthurima imwe cia kambuni iria ithondekaga irio cia mahiũ, makiuga imwe cia kambuni ikoretwo ikiendia irio itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ itakinyĩtie gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũrahutia ũrĩmi wao na njĩra nene, arĩ ona thengia wao gũkorwo makĩgũra irio icio na thogora wa igũrũ. Na wathondekia irio icio magĩteta nĩ kuongerereka gwa thogora wa indo iria mahũthagĩra gũthondeka irio cia mahiũ, makiuga ũndũ ũcio nĩ ũrahotomia biacara ciao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjiko nĩwe wĩna riboti ĩno. Iyo nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩcokereria ya Wanjiko. Reke twambe twĩkĩrie oro hanini, ndũgathi kũraya, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Fahari Homes Kenya turakurehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1 protisia 50 by 100 shidaka ikomi kuma farafara nene ya Thika Garissa Highway itima shirekuo farafara nenywe na mae netu thogora ne sirigi giri igana ria thantu wareha cash deposit ya 40,000 balance orehe na meri itadatu wetera ireke oka obuku broti yaku omuthe ni amu site visit ni o muthenya wa Wednesdays na Saturdays hatari marehi kuhoro makeria tucerere Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya gatatu ofisi namba T7 namba cia thimune 0701 501578 orege namba cia thimune 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ngakunyita ugeni tucokerere riboti iyo tugukwirithiirie kuma kaunti-ini ya Kiambu kuria arimi a mahiũ marahoya thirikari guthurima imwe cia kambuni iria ithondekaga irio cia mahiũ, makiuga imwe cia kambuni ici ikoretwo ikiendia irio itakinyanĩirie ikĩro, ingĩ ona itakinyĩtie gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũrahutia ũrĩmi wao na njĩra nene, arĩ ona thengia wao gũkorwo makĩgũra irio ici na thogora wa igũrũ.
Nĩ kumana na mĩtangĩko ĩrĩa namba nene ya arĩmi a mahiũ makoretwo makĩgerera ya gwetha kambuni iria iramenderia irio ikinyanĩirie ikĩro, morĩtie thirikari gũthũrima kambuni iria irathondeka irio cia mahiũ, makiuga imwe irendia irio itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ itakinyĩtie gĩthimi. Nĩ ũndũ maugĩte ũrahotomia ũrĩmi wao na njĩra nene. Gũkũ nĩ wenda kũiga ngũkũ nyingĩ ũkaremwo nĩ ũhoro wa irio ina goro mũno. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ macakaĩte kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa marauga ũracũngĩrĩria amwe ya arĩmi gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ na angĩ kũnyihanyihia namba ya mahiũ mao. Irio nĩ igĩte goro na ciagĩire goro kuma I think early last year. Na igĩte goro nĩ ũndũ wa material nacio kũgĩa goro. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ kuma Shekel Farm, marahoya thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũcokia thĩ thogora wa irio cia mahiũ. Kone igoti magatũnyihanyihĩria kidogo nĩgetha na arĩa maratũthondekera irio tũgathondekera irio njega cina kĩrathi, tondũ irio thaa ici nĩ igĩte na bei igũrũ, tondũ okorwo nĩ kĩndũ ta mbembe thaa ici nĩ gũkĩrĩ mbembe gũtihana hau mbere, mbembe nĩ nyingĩ, no rĩu ugakora akorwo nĩ mbembe cioneka ihinda rĩrĩa cioneka, ũgakora kĩndũ ta soya, sunflower, indo iria rauma na nja wa bũrũri nacio nĩ ciambatara bei. Rĩu ona mbembe yagwa rĩ na soya no heicie rĩ kuma 82 ithio 105 rĩ, no itira balance. Koguo nĩ gũkoretwo kwĩna challenge ĩyo na idio ikagĩa goro. Niĩ ona niĩ mwene ngĩthondeka, ona niĩ ciakwa no ndaigua atĩ cirona goro. Amwe ya athondeki a irio cia mahiũ matongoretio nĩ Alex Kamwerũ, mũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩa Shekel mwena wa banana, makiuga thogora wa igũrũ wa indo imwe mahũthagĩra gũthondeka irio cia mahiũ, oro ũndũ ũmwe na thogora wa gũciarithania nĩguo ũracũngĩrĩria irio gũkorwo na goro. Goro wa raw materials nĩguo tũngĩenda mũno kũrorerwo, tondũ raw materials ingĩendeka andũ arĩa marathondekera irio mangĩhota kũgũra raw materials na bei njega rĩ, na ithuĩ no tũgũteithĩka tondũ irio thogora nĩ ũkũgwa thĩ, production ĩkorwo nĩ marahota ku produce irio na thogora ũtarĩ mũnene, koguo na ithuĩ no tũgwĩ profit ka arĩmi. No tũrie thirikari itũ ya bũrũri ĩgatũroragĩra na andũ arĩa mathondekaga irio cia makambuni matiganĩte, tondũ andũ angĩ nĩ mathondekaga irio rĩngĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũgakorwo irio cio nĩ njega, no thutha mũtheri ũgakora nĩ macenjia irio iria mathondekaga thĩna maũndũ ma formulation, na hau nĩho irio ithũkagĩra maita maingĩ. Na rĩngĩ ona ũndũ ũcio ũrehagwo rĩngĩ nĩ cost ya material, rĩngĩ nĩ gũthiĩ igũrũ, na mũndũ ũrĩa rĩngĩ nĩ agakorwo nĩ aramin mũno, interest yake agakorwo nĩ yathiĩ thĩ, so akaima irio ciake indo imwe kũringana na cost ya material iria arona. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjiko. President William Ruto mũthĩ nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, kũrĩa arugũririe tabarĩra ya meri ya MV Uhuru 2, tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ President Uhuru Kenyatta. Ruto agĩtũgĩria tabarĩra ĩno ta kĩoneki gĩkũguna a Kenya na njĩra nene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria gĩikaro-inĩ kĩa ndundu ya mamĩnĩsta kaunti-inĩ ya Kisumu. President nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kwendio wa kambuni cia thirikari iria itakoretwo igĩka wega igeri-inĩ rĩa gũciarahũra na gũkorwo thirikari igĩtura mĩeke ya mawĩra. Gĩcukĩro-inĩ gĩa Kenya Shipyards Limited kaunti-inĩ ya Kisumu, kwa President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitanĩire ũrugũri-inĩ wa meri mũthemba wa MV Uhuru 2, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo moko-inĩ ma mbirarũ nginya kũrĩkĩrĩra. Gũkũ President Ruto augĩte gĩkĩ kĩarĩ kĩoneki kĩa mwanya mũno kĩa President wa kana Uhuru Kenyatta. I must congratulate my predecessor, President Uhuru Kenyatta, for his foresight in coming up with this shipyard refurbishment. To see what we are seeing here today is phenomenal. And I must say, both President Uhuru Kenyatta and the leadership of our military, with a lot of foresight, drove this program to where we are today. Waki wa MV2 wambĩrĩirie mweri-inĩ wa 8 mwaka mũhĩtũku, kuona MV1 yakirwo mwaka-inĩ wa 1966. For the entire public service, so that we can deliver to the people of Kenya
In Jesus' name. Hau kabere giikaro-inĩ na nduthi ya maminista, president nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kũiyũkia iganda cia thirikari iria iremereirwo gũthondeka baita. Rĩu onjoria kĩũmbe magĩtanywo kũheo mweke wa gũteithĩrĩria iganda ici ciarahũke. Ndereti ĩno yatwarirwo mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa. Gũkũ president no ekĩrĩte mũkonde kwehererio mathirĩ gwa kambuni ithano cia ũthĩi wa igwa ma mũigana wa birioni 117. Today, the certificate from Parliament was submitted to the National Treasury for the ultimate write-off of 117 billion. Government will now be adjusting the budget. Hopefully by Friday this week or next week, we will be presenting to Parliament a new budget proposal that will make it possible for 1.7 billion shillings to be made available to these 5 mills to be able to pay farmer arrears that have been outstanding for as long as 4 or 5 years. President oho nĩ ugĩte waki wa demu ya Gogo kaunti-inĩ ya Migori nĩ gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 nĩguo thirikari ihote gũciarithia megawati 8.6 cia thitima na igũrũ wa ũguo ũrĩmi wa mũcere wararamio. Na mtu asiwaambie ati serikali ya Kenya itawabagua. Hakuna vile serikali ya Kenya itawabagua. Mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa na maendeleo vile sehemu zingine inaendelea. From the time you landed in Nyanza, the language you have given to the people of Nyanza on development, ya kwamba mtu hatabaguliwa kwa siasa ama kwa njia yoyote. Na kwa hayo tunapiga asante kubwa sana. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Aikari a itora ria Kanyongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu ũmũthĩ marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũka kwa barabara ya Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria, aikari aya maugĩte atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩhũthĩra barabara kwĩmathĩra kura hĩndĩ ya gĩthurano makĩmerĩra nĩ megũkorwo makĩakĩrwo rami ĩndĩ rĩrĩa mathurwo makariganĩrwo nĩ kũmahingĩria kĩoneki gĩkĩ. Nĩ aikari itura ria Kanyongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete arĩa marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara. Marĩ na marakara maingĩ, aikari aya moigĩte mereirwo gwĩkĩrĩrwo barabara ĩno rami mĩaka 20 mĩhĩtũku. Rĩu magĩcakaya barabara ya Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ ũteti nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno. Gavana matatũ nĩ moigĩte barabara ĩno mbeca nĩ heane. Wa mbere arĩ baba yao akiuga ona mbeca nĩ heane cia kĩrĩa gĩkĩ. Ona president nĩ okire gũkũ Mother Church akiuga barabara ĩno na warĩ oho. Barabara no nje kwenda ithuĩ tũĩ atĩ nĩ rami tũreka atĩa one gũcoka kuona atĩ nĩ tĩri. Akĩhoreria aikari a mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani wa Macukuru nĩ amereire kũgĩa na gĩikaro na ũtongoria wa kaunti ĩno kuona barabara ĩno ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. Tondũ niĩ mwanjagũrire ndĩmũrutire wĩra na ndaugire niĩ ndirĩcagũraga mawĩra ndĩrutaga mothe tondũ rĩngĩ twahota gweterera rĩngĩ tũrutirwo nĩ kaunti ũkagwĩka atĩa rĩngĩ mũgeterera national ĩkagwĩka atĩa no niĩ njũĩ wakwa ũrĩa ũngoniĩ wa national gũtirĩ mũkani challenge moja ndĩrutĩte. Tungetaka uconsider Kabete mini this Kanyongo Ndumbo-ini road as a priority na tutasimama nawe kidete. Hata watu wengine wakikuja kusema ati wao ni wa county kwa sababu tunaingilia maneno yao, sisi ndio tunaudhika. No mwena-inĩ wao aikari ya moigĩte bata wao mũnene nĩ mathondekerwo barabara ĩno gũtekũmakania kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county. Change your name tuweka wa barabara. Umeshukuru. Umetufanyia kazi mzuri sana sana. Niĩ thomeire Ndongoro na niĩ in fact wikite maundu manene muno. Change your name. Wewe na chano ya Sukuru no igira bara na wenda wega nama igira Kanyongo. Sisi hatujali nani ataweka rami. In fact hata chief angepata namna atuwekee rami. All we need is development and hatuna shughuli kujua ni nani ataweka. Wa Macukuru nĩ orotete ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wayo wa kũrugũria na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa nambere na akahe aikari a kĩĩranĩro. Rami ndĩũkaga nĩ ũndũ wa gũikara thĩ na kũgĩa na diplomacy na kũmenya mĩtaratara ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩguo rami ĩke atĩa yũke. Ndĩna mĩtaratara ĩyo ndĩrekwo gũkũ. Ndĩna ũthiĩ gwekwo baratha
ya kuga nĩ twenda rami haha ĩgũkorwo ĩkĩiga no tũrahoya mũndũ athongithie reke ndĩke na hihi arĩa marĩ meka rĩngĩ anakorwo nĩ political mileage. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa MCA na mbunge kuma kaunti ĩno ya Kiambu gũkĩrĩra Wamatangi nĩ kũruta wĩra arĩ wiki ũndũ ũmwe na kwaga kũrutithia wĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere. Mwaka mmoja bilioni 4 zimeweza kurudi katika treasury sababu hazikuweza kutumika. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ndĩranjigue mateta manyu. Haya, riboti iyo ya arũrũngani kuma mwena wa Kabete arĩa marakĩenda gwakĩrwo barabara ya Kanyongo gũthiĩ Ndumbo-inĩ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ ngũnengereria mwaro ũyũ Maina Kĩhumo ũrĩa ũrethagathaga thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano ndereti arĩ ũrũmwe wa kĩrĩma. Koguo tũgũikĩria oro hanini tũcokerere mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Maina Kĩhumo thĩinĩ wa ndereti ĩno. Gĩa na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Wangũi wa Mwangi ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra